Mwige wage chiko gekele wole na adhirikali ehamulithia mudhuri ucio uria mugite egwatire mugondori akoretwo giikara mugaro wa watho kuona ni gutunya na atunyanire riria ethari agwecia ithurano cia mwaka wa 2007 maheagwo migunda. Nituwete IDPs mahetwo mugunda wa eka 2 we ari na mugunda wa eka 18 ni kweli? Kwogwo no twende nginya thirikari itweleze ni mu IDP special namna gani mundu wakorwo ni tuguikara nake akorwo hetwo eka 2.5 ni thirikari no ti eka 18 na gutiri mundu ungigerera kuo oya gabanga atengeria andu ciana taguo gutiri ngombe ingigira ngombe ciingira ithe ndaroragite ngombe cia mundu ungi na riu muthuri uyu ni atumakitie muno tondu na tutiu kuria umanire na athire akibamira mugunda wa andu mugwanja akiruta dikoni cia mugunda ucio ciothe riu agicoka agithita andu acio ene mugunda igotini riu cira wao igotini turenda thirikari imenye uhoro ucio aikari aya marorunganite nginyagia wabici-ini cia cibũ itũũra rĩa Karaba kũrĩa marenda thirikari mũtacũkĩrie ikinya irũmu kana moyo watho moko-inĩ kuona mũndũrũme ũcio ndaheaga gĩtĩo maabitha a thirikari arĩa matũmĩtwo gũtungata mwena ũcio athiĩ igooti-inĩ rĩ agĩcokaga gũkũ na ndũngĩmũnyita na tondũ ndanyitagwo nĩ thirikari rĩ nĩ ithuĩ tũrenda kũmũnyita tondũ thirikari ndĩmũnyitaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmũnyita tũmũtware o harĩa Jackson thirikari yũke mwera na nä marenda kåheo kä hoto kä ao maheo kä hoto kä ao tondå mwana witå ndarä kaga kaå ndå kana mwana wao agacogotha må thuri å yå akahå thimå kå raihu ciana citå ika nyitwo gå kä rä å guo må nini wa komicina wa må hotetwo Kevin Wafula å rä a å thikä rä irie mateta mao oritie aikari a itå ra rä rä gå kirä rä ria rä rä marä ka å thuthuria mbaranginyo igå rå rä igie mä gendere ya må ndå rå me å cio Sisi hatuwezi kumamulia tunamuondoa leo sababu sio nini yetu si pia ni Mkenya kama nyinyi. Hatuwezi amua tunamtoa pale. Sisi kazi yetu ni kulinda mali na maisha ya bado kwamba nitampikia simu na nimwambia kwamba ajaribu kuwa ajenyekee kule chini na aweze kaa na nyinyi kwa amani. Mpaka ile siku utakuja tupate suluhisho ambayo tumesema itafanya lini? Ile wiki ijayo on Wednesday, si hivyo? Girifotri Nono TV kuma itũũra rĩa Karaba mũhotetwo kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.